Mwathani we oheanaga thayo kutagikia thayo thini wa muciĩ wakwa ucenjetie ugathuka ona ndĩramenya kũrĩa ngũhutia githĩ tiwe Mwathani watumire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutĩra nĩguo kwere ndĩtũrĩre na thayo Ngai thiroko na ngoma nĩ mũrĩhe nĩndĩgũcoka ikata mũndũ wĩna kombo wa mathirĩ ma ngoma ũcio ũrenda kwĩhanda gũkũ gwakwa agĩre mũthuri ũyũ Mwathani mũcio ndagwĩtia Ngai ndagwĩtia mũcio ũyũ baba ũtuĩke wakwa ndiwenyitire ũguo na moko makwa Mwathani ndĩ wake tondũ we wakaga mĩciĩ baba ũguo nĩ ngũbatara ũcio wakĩte mĩciĩ atirĩrĩ ngũrie mũtumia ũyũ rĩu ningĩ nĩ wambĩrĩria makĩroko gĩkĩ gĩothe ndĩrakũria atĩrĩrĩ inegene rĩrĩ rĩothe rĩ ndwĩyũragia atĩrĩrĩ ũkĩnegena rũcinĩ rĩ ũkĩinaga rĩ ndũreciria nĩ ũranegenia Ngai rĩu nginya kũina nĩ ũru Ngai no amenya ndendaga inegene rĩu nginya kũhoya Ngai nĩ ũru ma ndiraiga kũhoya nĩ ũru kaĩ ũkĩhoyaga hingo ciothe wathiĩ bedroom no kũhoya wathiĩ rũcinĩ ũrokire kũhoya rĩu nginya ndingĩkoma na thayo ndĩraigua ũkĩina ukigwetaga Ngai na ndiĩ nĩkĩmũroranie nginya na ngoma nĩ wagweta ngoma ũrabatara mahoya maingĩ nĩ ũrĩa ũnyonetie Njogu Njogu mũcio ngeragia kũrĩmĩra kawendo ũguo hanini ũguo ngegeria gũbacĩrĩra ũguo atĩ nĩgetha tuoneke ũrĩa tũgũikara ngatuĩka role model andũ arĩa angĩ nĩo manjĩtaga thinga matara megoka mĩciĩ yao no Njogu ũnditũhĩirie mũcio ũyũ ma ũkaria kũrĩa ũkũruta kũrĩa ngũrutia hunjia biũ Benihini na ũkĩhunjia ũthiĩ nginya Sidoni hunjia biũ Benihini rĩu Njogu handũ ha ona wambe wĩtie cai makĩroko gĩkĩ gĩothe rĩu ũkĩra na mbara gĩkĩre nĩndetia no gekĩra rĩu morenda atĩa gĩti cai wetia niĩ gũtirĩ ũndũ waku ndĩrenda ũmboete biũ ũnginyĩte mũico rĩu ndakũnogia o rĩrĩ twanjĩtie twĩna thĩna tũgoka twaka mũciĩ witũ mwega tũkahota kũgũra tũndũ tũrĩa tũcokanĩrĩirie ma na rĩu rĩ niĩ ndĩrona ũnginyĩte mũico tondũ tũtingĩkorwo twĩna thĩna ndagũkinya mũico thaa ici tũhota gũcokanĩrĩria ciothe rĩu harĩa wakinya ũguo waigua no nja gũtonganu na nja gũkũnogia rĩu tũtingĩgiana twĩna thĩna na tũgiane twĩna mbeca rĩu nĩ kuga tũtindĩte tũkĩrũĩra indo nginya indo ciothe tũgũrĩte nawe nginya ngari nginya nyũmba maũndũ ma mũtheki wombagĩrĩria theci wa ngoro theci ngĩhoya rĩ indo cia kũnja nĩ inegene na Ngai nĩwe twakaga mũciĩ makwaria ma Njogu niĩ ũrĩa ũmboete please ndagũthaitha ume gũkũ ĩndĩ gũkũ ndĩroima gũkũ ndingiuma ndingiuma gũkũ no nguoire we nguoe njoe nyũmba ĩno ngari ĩyo ĩ hau nja kĩrĩa gĩothe gĩ gũkũ nĩmĩte na thithino yakwa tondũ ona niĩ no contribute ĩ wĩna hinya nginya we nĩwe wakwa we ũkĩoe nyũmba ona rĩrĩa ũkuoe ũgĩkue nyũmba ũthiĩ nayo bara ni ũrĩa ũkĩnyendete ndakwĩra mbara thaici kĩroko tiga mbara mũndũ wakwa tiga mbara ũthiĩ woe indo ciaku ũthiĩ athi kũndathi ume woe indo ciaku no hau hagũthi nĩ kwĩta kũrũndĩra ndakwĩra ume thiĩ na tũtikũgiana ndikũndathi Njogu umothi tondũ atĩrĩrĩ Njogu amba ũthikĩrĩria o ũguo kuma tũndanie nawe Njogu rĩ matukũ macio mothe rũrĩte nĩmĩire wendo ũguo ngageria kũbacĩrĩra rĩ ngageria gũitĩra tũmaĩ rĩ atĩ nĩgetha wonage gũkũ gwĩ kwega mũciĩ waku ũkonekaga wĩ mwega rĩ nona nĩ mũndũ ũrarokia thaa ici ũguo nĩ wĩra wakwa nĩ kũrĩmĩra nawe wĩra waku nĩ ũrĩmĩire mĩciĩ ya arĩa angĩ ũkarĩmĩra ũkamaandũ gũkũ nĩwe ũritũhĩtie Njogu tondũ kĩroko ta kĩu gũkĩra haha rĩ wambĩrĩria mbara thĩinĩ ndĩrageria gwĩta Ngai oke tũhe na ndauga atĩrĩrĩ ndikĩrũndĩrwo ona kĩmwe okorwo ndoya kĩmwe nginya we mwene nĩ ndĩrakũra Njogu tiga nginya niĩ ũnjoe nginya we mwene wĩ wakwa no tũwe wĩ wakwa ndũgũthiĩ gũkũ nĩ gwakwa ndakwĩra ume gũkũ nĩ ndoima gũkũ nĩ gwakwa nĩngũkũraga we gũkũ nĩ gwakwa nani nĩngũkũraga we nĩngũkũita we nĩũgũthiĩ kana ndũgũthiĩ kwenda kabisa kwenda no hetia coka we Hello.
kibe wa mondia wakerwo atia munyamo weko mothe mogithi ndenda mogithi wa kuhora riri kiundu gia gutigana ni ndatigana na mutumia ni ndamuikia nja ndenda mogithi wa kuhura kiundu kiu sawa ni ndiroka ni wewe kohuritwo ni njogu ya mutitu Yewe kuumize fiu fiu. Kegwathia atia? Nakai mane uru mai. Na mwakiugire inyue mwe financially stable. Kegwaga mbia. Na niguo mutinda guku mukiurura na makari. Mamuno no ecirie maitho macio no maume maithori. Arafu muthe na ndakirigwo kae nyiki ni undu wake. Na niwe matitiganaga ikinya mathia marumanereire. My husband waku eku. Mama ukimenyora nyonete. Niki? Kari atia guthire kanyumba yanyu gicinirwo ni mikora. Ni macho acenjetie. Acenjetie athukite. Ahurite. Ndale kiugo tarajita. Ndiramenya kana ni bangira nyua. Kana ni kuguruka. Kana ni mubango wa kando. Kana ni kindi ndagiri gwiciria ngari. Jogwa urio mwatwe. Zaisi ona mahoyo gugithi kuhoya. Ndarenda. Nidiwe banete. No kai njogu citikoragwo ci njega i. Njogu. Njogu ti njega. Na nduri na idea niki arakuria. Kana umenyete? Oi. Ona tafatani hende wengi ndari na idea ai. Kai ndai kuiguira thama ai. Eke gwira. Muthuri ucio wakwa thaici. Ndirarwo ngari gwatiriri. Niki githite na mbere niki kiuru. Oi. Imagine. Anyika tugururana haha. Ajikanitie yani tita mundu aria akorwo nake e wa bata. Ni ta kindu gitari na bata, ta kindu kiururo uguo. Yani reci ndarwo ngari gwatiriri. Giko gikiro ikorwo makweli.